Nĩ njũkanĩrĩro gatagatĩ ka aikari a itũra rĩa Kadebene tigani ya ithũĩro kaunti-inĩ ya Meru na maabitha a ũgitĩri arĩa mekũhamũrithagio nĩ aikari maiyũrĩtwo nĩ mathirĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Ruth Kagwĩria, mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 35 thutha wa kũhũrwo rĩthathi nĩ andũ marekũĩrwo nĩ arĩithia a ngamĩra kuma kaunti ya Isiolo. Arĩithia aya matharĩkĩire Kagwĩria thutha wake kũingata ngamĩra iria ikuonereirio nĩ arĩithia mũgũnda-inĩ wake rĩrĩ ng'aragu ĩrathiĩ na mbere na kũhuha mĩrũri kaunti-inĩ itiganĩte. Aikari mekũgiragĩrĩria mwĩrĩ wa Kagwĩria kuoywo nĩ maabitha a borithi arĩa mathitangĩirwo gũkinya rĩrĩa gũtukire, ona thengia wa ndũmĩrĩri ya tharĩkĩra gũtambio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Aikari aya marenda maheo matũ nĩ honge cia ũgitĩri nĩguo kũgirĩrĩria tharĩkĩra cia mũthemba ũyũ iria ciĩhĩrĩirie na gũcũngĩrĩria mbara gatagatĩ ka arĩithia na arĩmi. Ni kwa nini ambaye tunampigia simu wakati mtu akua ako hai mkuji, lakini mnakuja wakati wakiimba? Hiyo swali yangu ndio nauliza. Sisi kama wananchi, tafadhali tuondolee hao askari wako Kandevene wote, utupe wengine wapya. Hiyo tumeomba kama wananchi. Kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ĩno, arĩithia aya nĩmahĩtanĩtwo nao atatũ magĩikio ngono na ngamĩra 174 ikanyitwo na kũhingĩrwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kadebene. Na also tumeweza tumefanikiwa tukapata the three suspects ambayo tumepata wale wakitoroka na hiyo ngamia. Maabitha a borithi maugĩte ene ngamĩra ici nĩmekuoerwo makinya ma kĩwatho rĩrĩa aikari amwe morotetwo nĩ kũhithĩrĩra amwe a arĩithia arĩa maraikara mĩgũnda-inĩ yao. Maabitha a borithi maugĩte mĩhang'o ya gũcokereria thayũ mwena ũcio nĩ ĩkũrĩka thĩinĩ wa kiumia kĩmwe. Mahali tumezitoa ni mahali hata wewe ukiambiwa kuna ngamia hapa huwezi sema kunazo. Pia wenye mko na mashamba pande ile, ngamia tumekuta kuna manyata. Mimi najua zile mashamba zimegawa, ziko na namba. Mwenye shamba pia uko na haki ya kuja kulalamika na kusema iko watu wamekuja na wamemiliki shamba langu kinyume cha sheria. Nyamai is a former MP, unamjua. Na kwa kaunti-inĩ ya Kitui, atongoria makaire President William Ruto gũteithĩrĩria gũcokanĩrĩria thayũ thutha wa arĩithia a ngamĩra kuma kaunti mariga-inĩ ya Tana River gũtharĩkĩra mĩgũnda na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ erĩ thĩinĩ wa mweri ũmwe. The government must take it very seriously. Sisi kama Wakamba, we are peace loving, but that does not mean that we can't react when we are provoked. It doesn't mean that. So we want to live in peace. We don't want our people to fight. Wasomali na sisi ni mandugu, na hakuna haja ya watu kupigana kwa sababu ya malisho. Ngamia za watu zinakatakatwa na hao Wakamba mashamba yao yanalishwa na wenye hizi ngamia. Tafadhali tuangalie tu vile tutaweza kuleta amani, tukae na amani. Gavana wa Kitui arenda mĩhaka ya kaunti cia Meru, Tana River na Kitui ĩhakanio ũrĩa kwagĩrĩire na ceceni cia borithi gwakwo mĩena ĩrĩa arĩithia aya marahĩtũkĩra rĩrĩ President Ruto aathĩte honge cia ũgitĩri kũhĩtana na thĩna ũyũ na ihenya. The only possible solution is we have a cut line from the lowest county, I mean ward, which is in our county, which is called Kanziko, up to where we border with Meru in a ward we call Sekuru. And I'm prepared myself to really finance, together with the national government, the cutting of that cut line so that we can have a clear border. Mambo hiyo nimesikia ya watu kuhangaika hapa, my friend, hamuna sababu. Mimi nimewapatia pesa zenu, nataka hiyo kazi mufanye. County Commissioner, Regional Commissioner, msingojee waziri, hiyo ni kazi inatoshana na nyinyi, na hiyo kazi nataka, najua mutaiweza. Rĩrĩa aikari marateta nĩ ng'aragu magũmĩirwo nĩ thĩna ũngĩ wa kũrĩithĩrio mĩgũnda yao nĩ arĩithia a mahiũ kuma kaunti marigainie. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.